mutikijora guoko nyone mumuoyo ino kio muere guoko gutihuthagira token. Amen. My name is Pastor Ben, and I'm so proud to be here so that we accord enough respect to this great man. Kila agenia na muthuri uyu ni ati ni atutigira another general in his house. Oguo Ruti aragana ithe kumurera. In your old age nitugakugana uguo. Na ithuĩ tugakugana wĩ muoyo utari igego na rimwe. Because you have mentored many, you have raised many, including us. Actually, Lucy no atumire ni ngacoka kanitha, no atumire ngekira kareno. So ndio gucokeria ngano as also wacokeria papa wanyu. Atau ni wanyu meririe when my father died. Rĩu nĩ ngũkwĩra o ciugo ici. O ũrĩa wanjĩrire baba akua wĩcokerie ciugo ici. Tũgũthoma kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 15, 16 and 17. The book of Genesis chapter 2 from verses 15 to 17. Gũthoma na rũthiomi rwa Gĩkũyũ tondũ na kũrĩa ndutaga wĩra njĩragia Gĩkũyũ mweri mũgima ngarĩhwo. Ingĩaria Gĩthũngũ nĩndabutwo. Nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni arutage wĩra kuo na awĩikaragie. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũtwe wothe ũrĩa wĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩũrekereirio ũrĩage, no rĩrĩ mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega na ũũru ndũkanaũrĩe, nĩgũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgakua. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. And now I'll request that we stand. Nitauliza tusimame. Tulikuwa tumeimba Kifrench wale ambao wako wamefika. Kwa hivyo wakati huu ndio tuweze kujumuisha kila mtu. Naomba tu tufungue hizi program zetu and then we sing Blessed Assurance. Asanteni.